Githaka-ini giki kiria kiri itura-ini ria Gitogothi Limuru ni kuo Aikari marokire gukora mwiri wa mundu murume umwe uria ukuhuritwo na kuragwo. Kuringana nao, waganu uyu wakiriirie muno kuma Kwambira undu ati mundu angitukirirwo ainukaga anyitireire mana na ngundi ni undu wa miito iria ikoretwo ikimohia njira-ini. Ona ndungikinya ringi mathaa ma thaa 3 ni uretigira tondu no ukore ici handu magutengerie so ungiko utari na ihenya nona ni megukunyita yani kwina waganu muingi biu Kwambira. Toka saa 4 saa 3 unaweza nyongwa ama upigwe ama urepiwe. Vitu kama hindi inafanyika huko. Makiuga waganu uyu ni wakiriirie muno ica ikuhi marakaira honge cia ugitiri mwena uyu kumarumbuya amu maundu maikara uria mathiete matiui kuria mekurora. Gukona security oko ni mituthu teno ici acio marehitha ri yitugutwo andu mage gwa kwihithira. Security nafaa kuwa hapa juu. Security isipokuwa watu watawao wengi sana. Ciiko cia andu anini kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi, bangi ona ndawa cia kũrebia nĩcio iragiritania na kũhogoka kwa ugitiri gicigo-ini giki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.